President Ruto kũingĩrĩra Gachagua na Kalonzo rĩrĩ Gachagua mwĩrĩte nĩaremetwo nĩ wĩra. Na thĩinĩ wa taũkĩrwo tũgũthũrima ũrĩa mawĩra maracenjia kumana na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana na ithuĩ ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte gũkinya ithaa rĩrĩ. Nĩ njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Liz Wangari arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa taũkĩrwo na no mũthenya wa nduthi. Thĩinĩ wa taũkĩrwo ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũrĩa ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ũracenjia ũrĩa twĩciragia igũrũ rĩgiĩ mawĩra. Tũkorwo tũgĩkũrikĩria thĩinĩ wa ndeto ĩyo, na ningĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ng'ano cia nduthi nĩtũgũkũmenyithia ũgũta ũrĩa ũrehetwo nĩ ũhũthĩri wa nduthi gũkũ bũrũri-inĩ. No mbere ya tũkinyĩte hau twambe tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Arangĩri a mũcirithania a mũnene rũhonge-inĩ rwa ũcirithania Martha Koome nĩ meheretio kũringana na marũa marĩa andĩkĩire minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen. Mũcirithania ũyũ augĩte nĩ ehereirio arangĩri ũndũ ũrĩa arauga nĩ mũgarũ na watho. Koome oho augĩte atĩ kweherio kwa arangĩri ake nĩ ikinya rĩmwe rĩa kũnina rũhonge rwa ũcirithania hinya, na kuongerera atĩ ikinya rĩrĩ nĩ mũgarũ na mũrũgamo wa honge 3 cia thirikari kwĩrũgamia itekũiganĩrĩra. Koome oho augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩratharũria wĩyathi wa bũrũri, na oho akauga atĩ kuona maabithaa a ũgitĩri makoragwo makĩrĩhwo nĩ mũingĩ, maabithaa anene thirikari-inĩ arĩa marabatara ũrangĩri matibatiĩ gũkorwo na mũthutũkanio. Nĩ marũa marĩa marekererio hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Martha Koome, ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga nĩ mũgarũ na watho maabithaa a ũgitĩri gũkorwo makĩehererio mũnene wa rũhonge rwa ũcirithania, akiuga ũndũ ũcio nĩ ũraingĩrĩra wĩyathi wa honge 3 cia thirikari iria ciagĩrĩire gũkorwo ciĩrũgamĩrĩire, akiuga ũndũ ũcio nĩ mũgarũ na watho. Nĩtũgũkorwo tũgĩkũmenyithia riboti ĩyo na njĩra ndikĩru makĩria mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Tukiuma hau tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Maabithaa 6 a rũhonge rwa kũramata nyamũ KWS a rũnyanjara rwa nyamũ rwa iria rĩa Naikuru nĩ maikĩtio ngono na kũhingĩrwo nĩ maabithaa a DCI a kaunti ĩyo ya Naikuru kũrũmĩrĩra kũnyitwo na kũũra kwa mũtegi ũmwe wa thamaki ũrĩa ũĩkaine ta Brian Odhiambo, na ũrĩa waikirio ngono mũthĩ wa Jumamothi no gũkinya rĩu ndarĩ aramenyeka kũrĩa arĩ. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo nĩ mũkonde nĩ mũnene wa DCI gĩcigo-inĩ kĩu Samuel Ngeiwa. Riboti ĩno ĩgĩũka o rĩrĩa aikari a matũũra ma Manyani, Lakeview, Flamingo na Kimathi matinda makĩhũmania na maabithaa a ũgitĩri makĩenda kũnengerwo mwanake ũcio ta ũrĩa Robert Maina aratarĩria. Ngucanio ya makĩria ma mathaa 8 gatagatĩ-inĩ ka aikari a matũũra ma Manyani, Lakeview na Flamingo Kimathi nĩyo yatinda ũmũthĩ. Aikari gũkũ makĩrũrũngana na kũng'ethanĩra na maabithaa a ũgitĩri kũrũmĩrĩra gũikio ngono na kũũra kwa Brian Odhiambo, mũtegi wa thamaki wa mĩaka 31 na ũrĩa waikirio ngono tarĩki 18 mweri ũyũ wa mwambĩrĩrio. Tuna mambo na gava, tunataka tu watupatie mtu wetu Brian, si tutulie. Watupatie tu mwili ya Brian, si tutulie. Wanatuchapa mpaka risasi, wanatuchapa na risasi tukitafuta Brian. Hawa watu wanatunyanyaza sana. Sisi hatuibi. Yes. Tunawalipa kwanza pesa. Na tukishawalipa wanatugeuka, wanatupiga kama unyama. Mũingĩ ũyũ ũgĩtoria magana ma maabithaa a ũgitĩri arĩa mauma birigiceni-inĩ ya kũng'ethanĩra nao na kũingĩra nginyagia rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa iria rĩa Naikuru na kũmundia mwaki makĩhĩta mĩrũrũngano ĩno ĩgũthiĩ na mbere nginyagia rĩrĩa Brian Odhiambo akarekererio. Tumechoma park juu vitu ambazo wanatufanyia, kutushika huko ndani, kutupiga, kutudhulumu, na hakuna makosa tumefanya. Vitu mingi sana wanatufanyia. Hata kama Brian waliuawa mpaka sasa sisi tusipomuona Bado tutachoma tu mpaka ije mpaka ishe. Nĩ mũrũrũngano ũrĩa wĩingĩrire mũthĩ wa gatano kĩrũmanĩrĩrio na gũtiga arutwo a thukuru wa thekondarĩ wa Kĩmathi mahatĩkĩtwo nĩ ndogo ya gũita maithori na gũcũngĩrĩria gũtharara kwa mathomo thutha wa amwe ya arutwo gũtorio na kũguthũkio thibitarĩ. Wind made the tear gas to flow to the school, which so many kids fainted. We managed to salvage some, and I saw some KTN citizen cars trying to salvage some kids, but so far things still are not under control, but we hope all will be well. You are a candidate. Eh? It's okay. Hata kama wewe ni candidate sahi, kitu yenye imefanyika inatendeka. Na ni vizuri tujikubali. Imetendeka lakini tumesaidika, si ndio? Si daktari ametuona. Maya marahanĩka rĩrĩ famĩlĩ ya Brian Odhiambo ĩthiĩte na mbere na gũikara na kĩeha ĩtekũmenya kũrĩa mwana wao arĩ. O rĩrĩ nake Eliud Ochieng, mwanake wa mĩaka 22, arahonia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5 thutha wake kũrathwo mũthenya wa iyo arĩ mũrũrũngano-inĩ ũyũ. Anaitwa Brayo. Tumemtafuta, tumemkosa. Tunajaribu kuambiwa tupee mwili, wamekataa. Wamekataa, wameficha mwili, na si mara ya kwanza. Wamefanya hivyo, hii ni mara ya pili wakipoteza mwili ya pili. Sasa sisi tumechoka, tunataka tu kufikia kesho hawa watu watusaidie tu, watupe hiyo mwili, si tuende tuzike na amani. Alikuwa amepigwa sana to an extent hangeweza hata kusimama, kwa sababu hata wao kumweka kwenye gari walimbebania kwa kumvuta mikono na miguu, kumuinua juu na kwenda kumtupa ndani ya gari. Walikuwa wanamvuta, wakimvuta, wakimpeleka kwenye gari. Kwa hivyo mambo ya kuambiwa ameshikwa na baada ya dakika 20 ati amepata nguvu ya kuweza kukimbia, haiwezekani kuwa alikimbia. Sisi hatutakubaliana na reason kama hiyo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Lake View icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ gũtuthũkire gĩcanjama ngurunga-inĩ cia Kĩmũnyũ Gatũndũ ya mũhuro hĩndĩ ĩrĩa maabithaa a borithi mekũhamũrithagia ahoi arĩa mahoyagĩra thĩinĩ wa ngurunga icio. Ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio thutha wa Beth Muthoni gũkuĩra thĩinĩ wa ngurunga icio mũthĩ wa Juma. Ahoi acio manjirie kwaria thiomi na kuga atĩ thirikari no nginya ĩtũnge ihera amu ĩkĩoya wathani mahoya mahoirwo oro kũu nĩgetha yoe wathani wa bũrũri. Mwandĩki wa mohoro ũgĩtwo Werũ wa Mwangi nĩoneire gĩcanjama kĩu gĩkĩhanĩka, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Nĩ gĩcanjama kĩrĩa gĩatinda ngurunga-inĩ cia Kĩmũnyũ Gatũndũ ya mũhuro hĩndĩ ĩrĩa maabithaa a ũgitĩri mekũhamũrithagia ahoi Ngai arĩa mokaga mahoya ma kwĩhinga ngurunga-inĩ ici thutha wa Beth Muthoni ũrĩa nĩ nyina wa ciana igĩrĩ gũkuĩra ngurunga-inĩ ici mũthĩ wa Juma na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Ngĩrĩrĩra baba igũrũ rĩgiĩ nyũmba ĩno, ngoria baba nyũmba ĩno yahingwo rĩ, tũrĩthaitha tũrĩkũrĩragĩra kũ? Na rĩu tondũ kĩci ĩno ti andũ arĩa me ngurunga rĩ, nyũmba ĩno rĩ, kĩci ĩno rĩ, nĩ tũngĩhoya ũrĩa concerned na makĩria ĩkinyĩre president na mũnini wake, twende kũmenya atĩrĩrĩ kĩci ĩno rĩ kana yumanĩte na kũrĩ Ngai. Kũhamũrithio kwa ahoi aya kuma ngurunga-inĩ ici iria cirĩ nduma ndumanu gũtumũrĩte gĩcanjama gatagatĩ kao na maabithaa a ũgitĩri o ta kĩa hĩndĩ ya mũnabii Elija makĩng'ethanĩra na ngai cia Baali kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli. Munini wa County Commissioner Gatũndũ ya mũhuro Rose Chege akiuga atĩ matacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩ ũndũ wa ũgitĩri wa Akristiano arĩa mekinyagia mwena ũyũ na kũgitĩra gũtikagĩe na mũtino ũngĩ. Hata sisi ni waobaji, hata sisi ni Wakristu na tunaomba kila wakati, lakini ikiwa pahali tunaenda kuombea ni mahali hatari, ni lazima sasa na sisi serikali ijitokeze imuokoe yule Mkristo ambaye anaomba. Nĩoete ihinda rĩu gũtheria kĩrĩa kĩarĩire Beth Muthoni rĩrĩ famĩlĩ yake ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria kĩhoto gĩake makiuga atĩ nĩ kũragwo oragirwo. Huku tukiendelea bado uchunguzi unaendelea, isipokuwa jana upasuaji ulifanyika na ripoti ya kifo ikatolewa na ikatuambia kwamba yule mama alianguka, aliteleza na akaanguka kule chini, akagongwa na mawe, akapasuka kichwa mpaka mwishowe akapoteza maisha yake. Ngero agerirwo na gerwo ngero ona kũnduragwo nĩ anduragĩtwo nĩgetha harĩa kĩanda aikio hau na ahote kũgererwo. Koguo ndĩrona ona arĩkia gũikio kũrĩa thĩ ndakuire, he mũndũ amũrũmĩrĩire na akĩambĩrĩria kũmũnduraga Na tondũ twagĩkũrire ndawa icio hau. Etĩkia rĩu maroria thirikari kũmathikĩrĩria na gũteanĩria ikinya rĩrĩ. Niĩ media ndamwĩhoya ũguo mũhana ndiũĩ rendio cianyu no tondũ rendio ĩrĩa ĩthikagĩrĩrio mũno nĩ ya Inooro rĩ, korwo mwandũmĩra kabidio gaka kwa Inooro konekane ndahe thirikari mweri ũcio ndarĩki. Mĩtino ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũng'ethera ahoi arĩa mekinyagia kĩanda gĩkĩ nĩyo ĩcũngĩrĩirie thirikari kuoya ikinya na kũhinga ngurunga ici cia kĩmũnyũ, ĩkiuga atĩ mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩcoka kuo nĩ egũkorwo agĩtacũkĩrio makinya ma watho. Ngĩribotera Inooro TV kuma ngurunga-inĩ cia kĩmũnyũ Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengio Werũ wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo, Grace Njoki, ũmwe wa atumia arĩa maingĩrire nyũmba-inĩ ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ obici-inĩ ya Deborah Barasa magĩteta igũrũ rĩgiĩ mũbango wa SHA, na kwarĩ na andĩki a mohoro nĩ aikĩtio ngono, gũkĩrĩkana aikĩtio ngono nĩ kũruta bunjo. Njoki arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Capitol Hill ĩrĩa yũĩkaine ta Nairobi area, na anyitirwo agĩetha motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Eastleigh ũĩkaine ta Ladnon. Nĩtũgũkorwo tũkĩnyitana na mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Gatete Njoroge nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria marĩa marathiĩ na mbere. Nĩ ũkũririkana thikũ cigana ũna hĩtũku mũtumia ũcio ũĩkaine ta Grace Njoki arĩ hamwe na mũirĩtu warĩ na kana nĩ maingĩrire wabici-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, nyũmba-inĩ ya Afya House kũrĩa obici nene ya minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa ĩkoragwo, na magĩteta kumana na mageca marĩa makoretwo kũ mũbango-inĩ wa SHA magĩthiĩ gwetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Thutha ũcio ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yaugire nĩ ũgũkorwo ĩkĩrũnga mamwe ma mageca marĩa arwaru makoretwo makĩhĩtũkĩra. Tũgũkorwo tũkĩnyitana na mwandĩki witũ wa mohoro Gatete Njoroge atũmenyithie marĩa maratambarũka gĩcigo-inĩ kĩu. Kũngĩ nakuo, President Ruto nĩ orĩtie arĩa marang'ethanĩra nake gĩthurano-inĩ kĩnene twerekeire matige kũmaka kuona we ona ndarĩ aranjia kwarĩra ndama ciake cia ũteti, oho agĩtetera thabarĩ ciake gũkũ bũrũri-inĩ akiuga ikoretwo irĩ cia gũthũrima mĩbango ya ũthii wa na mbere. Gĩtonga wa Mbui ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Mwami Yesu itsomi yue. Tigai kũgũra guoya no tene kuona ona ndirĩ ndiranjia kwarĩra ndama cia ũteti wa mwaka wa 2027. Ĩyo nĩyo mĩario ya President Ruto kũrĩ atongoria arĩa mena mũbango, meciria kana methugunda ma gũkamũruta gĩtĩ-inĩ gĩthurano-inĩ twerekeire, akiuga thabarĩ ciake bũrũri-inĩ nĩ cia kĩwĩra. Sasa mimi nataka niwaambie wale wanasema tumeanza siasa, wacheni kuhara mapema. Siasa bado, siasa bado, ama namna gani? Sasa munasema hii na siku tukianza siasa yenyewe si mutakimbia. Igũrũ waguo President Ruto nĩonekete kũrarakwo nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka gũkũ akĩmwerekeria mĩguĩ mĩrũrũ thutha wa Kalonzo gũtetia mũbango wa kũhe arĩmi a igwa bonathi, akiuga bonathi ndĩbatiĩ kuma kũrĩ kĩgĩna gĩa thirikari. So ule mtu ya sijui katikati sijui watermelon ati anauliza maswali hiyo, kichwa yake ni mzuri kweli mkipima? Mkulima wa kahawa analipwa bonus, mkulima wa chai analipwa bonus, ati mkulima wa miwa akilipwa bonus, ati watu wanaanza kuuliza maswali. Hawa watu wametembelewa na shetani, na tuwaambie washindwe kabisa. Kalonzo ndanatigĩrwo hau, atongoria a mwena ũyũ makĩmũkĩrĩra na ciugo nditũ ona makĩria nĩ kĩrĩa maugĩte kũu nĩ kũnyarara aikari a ithũĩro wa bũrũri na makĩria ma mothe kwagĩra kĩene thahabu yao ĩrĩa nĩ igwa. Sasa wewe ndugu yetu Kalonzo, why are you engaged in the negativity of negatively profiling people of this region? Why is it good for tea farmers to get bonus? Alafu unasema watu ya miwa wakipata bonus wanahongwa. Kwa kifupi tunauliza Kalonzo, pilipili usioila ya kuashia nini? Kĩondo-inĩ gĩake kĩa mawega, President Ruto arugũrĩtie waki wa nyũmba cia raithi, agakinyanĩria ũtambia wa thitima matũũra-inĩ, waki wa thoko igũrũ wa tabarĩra ingĩ, gũkũ agĩũkĩrĩra ene kandarathi arĩa makoretwo makĩgucia wĩra-inĩ. Na hii project iko na kizungumkuti kidogo, na contractor sasa nimemwambia Na nimemwambia na nimemwangalia macho. Asipomaliza kazi hii kabla ya June, atoke hapa aende achome makaa. President Ruto ekirite gaturumo icera riria abatithitie ta ria kiwira ona gutuika rionekete kwambatiria ithimi cia uteti wa bururi ona makiria. Ramu andu-ini ha Inooro TV njetagwo Gitonga wa Wambui. Tũgũcokie kũrĩ riboti tũgũkũmenyithĩtie hau kabere ĩgiĩ mũtumia ũĩkaine ta Grace Njoki, ũmwe wa atumia arĩa maingĩrire nyũmba-inĩ ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩrĩa minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa aragia na andĩki a mohoro nyũmba-inĩ ya Afya House gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Njoki arĩ ceceni-inĩ ya Capitol Hill ĩrĩa yũĩkaine ta Nairobi area. Mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Gatete Njoroge arĩ kũrĩa mwena wa Pangani. Tũkũnyitana nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie marĩa mareyumĩria gĩcigo-inĩ kĩu. Gatete, angĩkorwo nĩ ũratũigua hihi tũmenyithie marĩa meyumĩria kwa ihinda rĩrĩ, nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Thengio Mucoki, uria wauga ndi guku mwena wa Pangani haha ndugamite nja wa thibitari wa Ladnan Hospital, na nikuo Grace Njoki auma gwetha uteithio wa mandagitari tondu ndaraigua wega. No reke njuge, reke njarie na Gĩthweri nigetha nikio kihuthu na nie. So tumesimama hapa nje ya hospitali ya Ladnan Hospital Mushoki, ambapo kulitokea kuna kisanga ambacho kilitokea mwendo wa saa 11 jioni, ambapo mmoja wa wale ambao walifika hapa kutafuta huduma anayetambulika kama Grace Njoki Mulei alifika katika hospitali hii akitafuta huduma, kwani hakuwa akisikia vyema, na kwamba wakati alipofika hapa kuna maafisa wa usalama waliofika hapa na kumkamata, na hivi sasa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali, na hivi sasa amepelekwa hadi katika kituo cha polisi cha Capitol Hill ambapo anazuiliwa. Mushoki, nakumbuka kwamba Grace Njoki ni mmoja wa wale wagonjwa ambao waliweza kufika katika hafla ambayo waziri wa afya Deborah Baraza alikuwa akiwahutubia wanahabari wiki iliyopita, na kufika kwake pale ilikuwa ni kulalamika ya kwamba licha ya wao kulipia huduma za SHA hawakuwa wakipata huduma hizo. Na kwa hivyo hivi jioni ya leo Mushoki, tunaelewa kwamba maafisa wa usalama wamemkamata kwa kosa la kuweza ile causing disturbance kwa kimombo, lakini ni ile kuleta vurugu katika mkutano ambao ulikuwa umeandaliwa na waziri wa afya. Sitanena mengi kwani kwa sasa tuko hapa pamoja na jamaa zake pamoja na wakili wake. Tungependa waweze kuzungumza nasi, watueleze ni yapi ambayo yameendelea na hadi kufikia sasa ni ripoti ipi wameweza kupata kutoka kwa maafisa wa usalama. Labda uanze kwa kujitambulisha. Kwa majina naitwa Johnston Daniel Mutuya Mutua Jr. Mimi ni wakili. Kile ambacho kimetokea hapa ni kwamba jasiri mmoja ambaye jina lake ni Grace Mulehi, jasiri kwa sababu alisimama kidete akaenda kwenye chumba cha umemuitaje waziri na kuitisha haki zake kama citizen of this country. Huyo jasiri wametafuta vile ambavyo watakuja kumuumiza, vile ambavyo watakuja kumpersecute. Na leo ambapo alikuwa amekuja kutafuta nafasi kesho kufanyishwa operation kwa mguu, ndipo ambapo polisi karibu afisa 15 wamekuja kwenye hii hospitali, isipokuwa usaidizi ambao tulipata kwa wenyeji wa huu mji ambao walikuja na wakapiga kelele, wakapiga mayowe. Wamemchukua bila ya hiari yake, wamemchukua kwa nguvu ambayo haikuhitajika. Na kwa sasa tunaambiwa ya kwamba ameshikwa kwenye Capitol Hill Police Station. Wamekataa kutupa opportunity kumuona, wamekataa for her to get representation of her advocate according to Article 49 of the Constitution. Na wamekataa kutambulisha ni haswa hatia gani ambazo wamefanya. Na hatia ambazo wanasema ama tumesikia kwenye fununu wataleta ni hatia ambazo hata haziwezi chukua miezi 6 akishikwa. Na ni hatia ambazo ni kama kusema mwananchi wa hii Kenya hawezi kwenda kwenye ofisi ya serikali kudai haki yake. Na hicho ni kitu ambacho sisi kama Wakenya hatuwezi kubali. Ninasema kwa Wakenya wote tusimame pamoja kwenye, tumsaidie huyu jasiri kupata haki yake, na tusimame pamoja kusema mambo kama haya hayapaswi kufanyika. Asante sana. Asante wakili. Mushoki, pia tuna mwanawe ambaye yuko hapa na ambaye alipokea ile simu ya kwanza, labda aweze tu kutuzungumzia. George, unaweza songa tu, anza kwa kujitambulisha. Asante, asante. Kwa majina naitwa George Mulei. Mimi ndio kitinda mimba wa mamangu anaitwa Grace Njoki. Yeye ndo alikuwa ule mama alitrend akienda kwa ofisi za SHA akitetea haki zake, kwamba alikuwa anasema haifanyi kazi. So hata imenitatiza sana kwamba hata siku iliyofuata CS mwenyewe aliissue apology. Kwamba kwa hivyo inaonyesha walikubali kwamba kulikuwa na makosa. So hatujui mama, inafika saa 10 leo mamangu ananipigia, analalamika, anapiga nduru, anasema kuna watu wanasema ni DCI na wamesema ende nao. So tunajaribu kuuliza what are the charges, hawatujibu. Na venye alibebwa juu tumeona hiyo footage yenye hata ikiwa mama yako utasikia hapana. Na ukumbuke hapa alikuwa anatafuta matibabu. Alikuwa ameumia mguu na alikuwa anaona kama atafanyiwa surgery hapa. Na kuongezea hayo, mamangu miaka 2019 alikuwa ameenda India kuseek treatment. Na kona shida ya roho, na kona diabetic, na ko hypertensive. Mtu huyo jameni kumshika mashati. Hiyo si vizuri jameni. Mimi hata naongea tu kama mtu kwamba anajalia mama yake. Kuhandle mtu mgonjwa hivyo, hata saa hizo conditions zako hatujamuona. Tumeenda tukauliza na wakili na wakakataa tu. In fact wametufukuza. Wakakataa sisi tumuone. So sisi tunataka tu kama kuna hatia wanasema amefanya, kuna kwanga na process. Hiyo process iheshimiwe na mamangu tafadhali aachiwe. She is not a criminal. Alipigania haki, hata Wakenya wote wali witness kwamba alipigania haki. Alifanya chenye Mkenya halisi mwenye amefika mwisho alifanya. So mi anapaswa kufanya, kutetea haki. Na mind you pia, mkienda hata TikTok yake anaitwa Grace Njoki. Yule mama alitetea mwenye alikuwa anashika mtoto. Siku ifuatayo alisaidiana na yeye, akamsaidia na pesa zake na kijinsi vyake kumsaidia apate matibabu. That is somebody who's concerned about other people jamini. Yeye alisaidia watu. So yeye kushikwa yenyewe inanitatiza sana. Sasa naomba tu aachiliwe. Kama atapewa siku yake ya kwenda kotini, sawa, tutafuata sheria. Hakuna mtu hapa atakataa kufuata sheria. Lakini pia venye walimshika sio vizuri na sheria. Ndio. Na Mshoki, jinsi ambavyo umeweza tukusikia kutoka kwa wakili pamoja na mwanawe Grace Njoki, wameelezea kile kilichojiri na kile ambacho wao wanataka na wanaomba serikali ni kumwachilia mara moja kwa ajili ya afya yake, na iwapo kuna kosa ambalo alilifanya basi waweze kumpa siku ambayo watamtaka, atahitajika kufika pale mahakamani na kukabiliwa na mashtaka. Hivi sasa Mushoki, tutakita kambi hapa nje ya hospitali hii ambapo familia imeweza kufika ili kupata taarifa dhibiti kuhusiana na kile kilichojiri hadi kufikia ambapo maafisa wa usalama walikuja wakamkamata na kumuondoa hapa na kumpeleka katika kituo cha Capitol Hill ambako kufikia sasa ndiko anazuiliwa. Mushoki. Asante sana. Huo ni mwandishi wetu wa habari Gatete Njoroge. Thengi muno Gatete ni gutumanyithia maria marathi na mbere na gutamburuka mwena ucio wa Bangaine thutha wa mutumia ucio gukorwo agĩikio ngono athiĩte gwethana kana gwetha motungata ma ũrigitani gĩcigo-inĩ kĩa Eastleigh gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Nĩ riboti ningĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo tũkũmenyithie marĩa megũkorwo makĩyumĩria kumana na ndeto ĩyo. Kwa ihinda rĩrĩ twamba tũikĩrie wona twacokereria tũcokererie na mangĩ maingĩ. Twacokereria tukumenyithia maria mangĩ tũrĩ namo. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua erĩte President William Ruto atige kuga ungumania nĩguo watũmire mũbango wa kũmũhagũra wambĩkwo. O rĩrĩ Akenya mataũkĩrwo wega no mungumania na nĩũremetwo nĩ wĩra wake gatagatĩ ka atongoria aya erĩ. Gĩikaro-inĩ rũrenda-inĩ rwa TikTok, Rigathi augĩte atĩ icera rĩa President gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro rĩbatithĩtio tarĩ rĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ĩndĩ nĩ andũ a kaunti cia mwena ũcio maraiyo maiyo na ciĩranĩro itagakinyanĩra nĩguo mamũnyite mbaru. Waweru wa Nyambura nĩ atararia ndeto ĩno na njĩra ndikĩru. Gĩikaro-inĩ gĩa TikTok kĩrĩa kĩrehete hamwe makĩria ma athikĩrĩria 10,000 kĩroko kĩa mũthenya wa Aramithi nĩkĩo ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ahũthĩrĩte kuga atĩ thirikari ĩgwĩte kĩgeranio gĩa kũgitĩra Akenya nĩ ũndũ wa ũrĩa ciĩko cia ũgerani ngero ciongererekete bũrũri-inĩ. Criminal gangs that used to rain terror, against the people, and they are being brought to manage politics, disrupt meetings, cause mayhems, kill people, harm people, and this is being done by the state. Yet the state is the one that is supposed to protect the people. We are having a situation that is very laughable in this country, that our administration has sent policemen in Haiti to help the people of that country to fight criminal gangs. Yet the same government here in Kenya is funding and reviving criminal gangs to cause mayhem against the people of Kenya. Icera-inĩ rĩrĩa rĩbatithĩtio ta rĩa gũkinyanĩria na kũiganania tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩho President William Ruto na mbatuni yake maratenderirie itũmi iria ciacũngĩrĩirie Rigathĩ ahagũrwo, ĩndĩ anyitĩrĩire atĩ President no ciĩgwatio aretherera thutha wa kũremwo nĩ wĩra. When you talk about corruption, the people of this country, including a grade 4 child, knows who is corrupt. You don't even to ask them who is corrupt in this country. When you talk about incompetence, the people of Kenya know who is incompetent. That is where we are as a country. That is sheer incompetence. If you ask people in 2 years what has happened in this country, that is sheer incompetence. So when you talk about people who are corrupt, people who are incompetent, just take the mirror, look at yourself, because the people of Kenya know better. They know exactly where we are. People are very intelligent. Sasa wanajaribu kutupatia lecture huko msituni. Wewe ambaye some incompetent people who were removed because of incompetence and because of corruption and because of theft and because of ethnicity and negative personal things, you want to give us lectures on how Kenya should go where? Iko wengine nasikia wakisema ati Ruto must go. Go where? Nikirudi huko niwaambie watu wa Luanda mumesema Ruto must go on. Rigathĩ anyitĩrĩire atĩ icera rĩa ithũĩro rĩa bũrũri rĩtirĩ na itata ona rĩmwe rĩa ũthii wa na mbere, ĩndĩ nĩ rĩa kwarĩra ndama cia ũteti na njĩra ya kũgeria kuha makĩria ma kura mirioni 2 iria cikoragwo gĩtarũ-inĩ gĩkĩ thutha wa kĩrĩma kũhana ta kiumũkanĩtwo na ũtongoria wa William Ruto. He was here. He was here in church every Sunday. He was in every village. He knew every road by name. Now he's disappeared because the people here have known him. They have known that all those things he told us were not true. They were lies. And he cheated us and he conned us. So I want to tell the people of Western Kenya to be careful. We have seen that script before. What is happening is what happened to Mount Kenya region. So he is 6 days, 7 days in Western, promising this, promising that. Nothing will come out of it. Gĩikaro gĩkĩ gĩa TikTok o rĩngĩ gĩcorete ũritũ ũrĩa ũgũkuo nĩ nenda cia ũkinyanĩria mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ ũhoti wacio kũgomithania andũ aingĩ kuma ng'ongo na ng'ongo ihinda-inĩ o rĩothe mũthenya na ũtukũ, mũteti ategũtinda akiumagara no na makĩria thogora wa mũcemanio ũracoka thĩ na njĩra nene tondũ matharaita ma mĩcemanio ta ĩno no thimũ na internet. Igũrũ rĩa ũguo mũgarũ na mĩcemanio ya tene ciikaro-inĩ cia nenda athikĩrĩria marĩ na ũhoti wa kũũria ciũria. How will you get the trust back from the mass as far as security is concerned? Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tũkĩra riboti ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ũki wa nduthi nĩ waiyũkirio na gĩkĩro kĩnene matũũra-inĩ na ũgĩtuĩka njĩra hũthũ ya kũhũthia ũkui na gũkinyanĩria maũndũ kumana na ũhoti wayo wa gũtuĩkania matũũra-inĩ matiganĩte. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ marauga atĩ nduthi ici nĩ irehete ũgũta na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kwambatĩra kwa mĩrimũ ya mĩikarĩre amu andũ nĩ mateanĩirie mũtugo wa kũnogora mĩĩrĩ na njĩra ya gũthiĩ na magũrũ mehokete nduthi. Ĩno nĩyo ndereti ĩrĩa ĩrara metha ya ng'ano cia nduthi kiumia gĩkĩ tũkĩreherwo nĩ Julius Kareithi wa Mũnene. Era cumbĩ nĩ nduthi, hanyũkĩrie kamũrigo kau nĩ nduthi, mũige hau arehwo nĩ nduthi, ndaguthũka kwa wa Kamau no nduthi, Nduthi ciakinyire bũrũri-inĩ na muoroto mwega wa kũgacĩrithia ũkui na kũhũthia maũndũ, ũũ atĩ ciatuire mũtwarithia wa nduthi mũtũmwo ũkenagĩrĩra gũtũmwo, nake mũtũmani akerika irima-inĩ rĩrĩa athiĩte na mbere na kwĩyenjera we mwene irima rĩa ũthayũ na ũgwati wa mĩrimũ ya mĩikarĩre ĩrĩa ĩmũkũrĩire maitho. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Ona gũtuĩka atwarithia aingĩ a nduthi nĩ makenagĩrĩra rĩrĩa kahũa kao keruha magĩkua athii kuma mwena ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ, ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ nĩmarekereirie ndũmĩrĩri ya wĩhũge igũrũ rĩgiĩ ũkui wa nduthi. Matirauga nduthi nĩ njũru, ĩndĩ maratĩtĩrithia mũkuo ũrĩa ũmenyerete gũkuo nĩ nduthi ndaramenya akĩrikia gĩterenge-inĩ kĩa ũgwati wa mĩrimũ, kuona nĩ ciathairie andũ na igĩtũma magae kũnogora mĩĩrĩ yao, amu nduthi gũtirĩ ũndũ ĩtangĩmekĩra. Nduthi nĩ cianinire exercise cia mwĩrĩ. Tukiona ta ciatũhũthĩria rũgendo nĩ ũndũ wa gũtũteng'eria, no nĩ ciagirire tũthiage magũrũ, twagĩthiaga thabarĩ ndaihu biũ. Andũ nĩ mathaire tondũ taũni nĩ ngũririkana twĩ cukuru twathiaga kilomita 10 na primary na secondary, no ũmũthĩ ũyũ kilomita 1 ndũngĩthiĩ magũrũ nĩ tondũ andũ nĩ mathaire na nduthi yoka kũhũthia maũndũ. Matuĩkĩte a gũthaya na ithuĩ nĩ mokaga na tũkamakua, atĩ mũndũ ona kilomita 1 rĩ ndangĩthiĩ magũrũ. Atwarithia marauga kũrĩo nĩ ũndũ mwega, amu o ũrĩa mabata marongerereka noguo thebo yao ĩraritũhio nĩ mang'otore. Ithuĩ andũ a nduthi mwena wa bodaboda nĩ baida kũrĩ ithuĩ, tondũ watwara mũndũ onokorwo no handũ hanini no agũkũhe mbia, ona ithuĩ tũgakorwo na ithuĩ tũgĩkenera ũndũ ũcio wa kũgũtara. Ũngĩthiĩ thibitarĩ thaa ici ũrerwo ũraheo ndawa no kerwo wĩke exercise. Exercise icio nĩ kĩ? Nĩ iria twekaga na harĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa nduthi itarĩ kuo. Tondũ ta rĩu ũrerwo rũcinĩ teng'era, hwaĩ-inĩ wahota gũteng'era teng'era, wĩke exercise yani nĩgetha rĩrĩ mwĩrĩ ũkorwo wĩ mũhũthũ, mwĩrĩ ũtige kũritũha. Kũringana na ndagĩtarĩ Inyathiũ Kibe, kũrĩ na mĩrimũ karũndo ĩcũngagĩrĩrio nĩ kwaga kũnogora mĩĩrĩ na no ĩthemwo. Ũgwati-inĩ wa rĩrĩ wa mũrimũ wa ngoro, high blood pressure, cukari, ena mũrimũ wa erectile dysfunction, ona harĩa ageria hagũkĩrema. Ũthayo ũcio nĩ mũũru mũno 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 mũno. Na rĩu rĩ mũndũ arathaiyo acoka ningĩ akarĩha gym. Ũregire gũthiaga magũrũ, ũgacoka ũgathiĩ ũkaruta 5,000 ũthiĩ kĩmũbira-inĩ, ũtinde ũgĩthiĩ, ũrathiĩ mũbira igũrũ na nĩ ũngĩthire magũrũ. Tondũ ta rĩu ingĩtua gũtũmana matumbĩ rĩ, nĩwona itumbĩ rĩrarehwo ndĩe na rĩtiraka mwĩrĩ na ndarĩtũmana na nduthi, koguo ndarehe mũrimũ maũndũ maita merĩ matarĩ mega. Nĩ mĩrĩre ya andũ ĩratũma mĩĩrĩ yao ĩkorwo ĩ ya kũrwara, tondũ okorwo nĩ nduthi ti andũ othe maragĩthiĩ na nduthi arwaru. Jeshi ya nduthi ĩrauga ona nĩ yambatĩirie tigiti wa kũreherwo mũrigo na nduthi kuma mataũkĩrwo atĩ andũ aingĩ nĩ matuĩkire a gũta, na ũguo ona mũrigo wa mahu nuthu ona kana kĩbiriti ũrĩhagio thogora ũmwe na mũthii wa ũritũ wa kiro 90. Rĩrĩa ithuĩ twaigua mũndũ nĩ aragũtara, tũtirĩ na bata atĩ na hau hangĩ rũciũ rwake kana kĩ, ithuĩ twĩna bata noguo tũramũkua agatũhe mbia. Tũmeraga tiga gũthiĩ magũrũ ta mahiũ, ikarĩra nduthi ĩke atĩa? Nao maikarĩra ĩ, maikaragĩra na magatũikia kanyamũ, gũtirĩ customer makombaga. Ĩhĩ haha customer nĩ matũrĩhaga. Rĩu nĩ availability icio nyingĩ mũno. Nduthi nĩũrona mũndũ agĩkwĩra nĩ ngũkũrĩhia tũbeca tũnini, agagũtwara kuma nginya harĩa. Njiga mũromo-inĩ rĩ, nĩ ndembeaga compound nĩ nene nganogoka. Nĩ nene compound yakwa, na nĩguo ndagĩtarĩ anjĩrĩte ngathiũrũrũka maita rũcinĩ rĩmwe nyũmba yakwa. Ũira ũyũ wĩkĩrĩtwo nĩ jeshi ya nduthi ĩrĩa ĩtungatagĩra athii matũũra-inĩ, kuona ũrĩa matukũ maregariũra noguo maũndũ maracenjia, mĩkĩre na mĩonere ya maũndũ nĩ ngũrani. Ng'ano cia nduthi kuma Kĩiria Ngoro, Kĩgumo, kaunti-inĩ ya Murang'a. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Thutha wa ng'ano cia nduthi nĩtwacokereria tũthiĩ na mbere na taũkĩrwo na mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũrarĩrĩria igũrũ rĩakĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu na mũno makĩria Kĩrĩa twĩtaga AI, artificial intelligence, nĩ ndũ ĩno nĩ macini kana kambiuta iria irathondekwo na njĩra ya kĩrĩu na irathondekwo na njĩra macini ici kana kambiuta ici igũkorwo ikĩgeria na njĩra nene kũruta wĩra ta ũrĩa mũndũ arutaga wĩra, ũhoro wĩgiĩ mwĩcirĩrie, gwĩka maũndũ, ũhoro wĩgiĩ kwandĩka, kwaria, gũthikĩrĩria, gwĩka maũndũ marĩa mothe mũndũ ageragia gwĩka. No rĩu macini ici cia kĩrĩu ikĩgeria kũruta mawĩra macio mothe. Tũrore riboti ĩrĩga kũrekererio, ĩrarekereirio mweri o rũrũ tũrĩ kana kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ tũrĩ nĩ rũhonge rũĩkaine ta World Economic Forum, ĩgiĩ ũrĩa macini igũkorwo igĩthararia mwĩcirĩrie witũ ũhoro wĩgiĩ ũruti wa wĩra. Riboti ĩyo yugĩte tũgĩkinya mwaka wa 2030 mawĩra milioni 92 nĩ magathira. Nĩ mawĩra ta marĩkũ na magathira nĩkĩ? Kwa mũhiano, ũmũthĩ ũngĩthiĩ bengi, tũrori nĩ tũrĩa ũkoraga bengi, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria mamwe ma mawĩra macio. Matukũ ma tene kana mĩaka ya na hau kabere nĩ gwakoragwo na tũrani tũingĩ twa bengi, no thikũ ici ũngĩthiĩ tũrani nĩ tũnini tondũ andũ aingĩ marahũthĩra thimũ gũkorwo makĩruta mbeca kana kũiga mbeca. Mũcio nĩ ũmwe wa mawĩra, kana ũcio no mũhiano wa mamwe ma mawĩra marĩa megũkorwo makĩũra. Nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria gĩcunjĩ kĩa mawĩra macio. Ningĩ gĩcunjĩ kĩa 41 kĩa andĩkani kana kambuni iria ciandĩkaga andũ nĩ igũkorwo ikĩnyihia aruti wĩra. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo ta rĩu hau ũrona hau ĩyo nĩ ngari ĩtarĩ na ndereba. Icio nĩcio ikoragwo ikĩhũthĩka mabũrũri-inĩ marĩa mathiĩte na mbere, kwa mũhiano bũrũri wa Amerika, kũrĩa Ngeretha, mabũrũri ma Jeremani, China. Ũguo nĩ kuonania matereba arĩa makoragwo magĩtwarithia ngari ta ici ta ũrona hau, ndereba ũcio o ũrĩa tũrathiĩ mĩtambo ĩyo ĩgĩthiĩ ĩnoretwo na ĩkĩagĩra makĩria, arĩa makoragwo makĩruta mawĩra macio nĩ mekũrwo nĩ mawĩra macio. Riboti ĩthiĩte na mbere na kuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 59 harĩ igana kĩa aruti wĩra nĩ megũkorwo makĩbatara gĩthomo kana ũmenyo wa AI kana ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu. Nĩ gũkorwo maga gwĩka ũguo megũkorwo harĩ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa milioni 92 morwo nĩ mawĩra macio. Ningĩ tũgĩkinya mwaka oro ũcio rĩ, ũhoro mwega nĩ atĩ harĩ mawĩra mangĩ merũ megũka. Mawĩra makĩria ma milioni 178 nĩ magakorwo magĩturwo kana gũkĩgĩra mĩeke mĩerũ ya mawĩra. No mĩeke ĩno mĩerũ rĩ, no nginya mawĩra macio magakorwo mahutanĩtie na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu. Hau kabere nĩ tũkoretwo tũgĩta mwaka wa 2030 kĩoneki Vision 2030, no nĩ mĩaka 5 tu yatigara tũkorwo tũgĩkinya hau. Gĩcunjĩ kĩa 73 gĩa kambuni nĩ igakorwo ikĩhĩmbĩria macini gũkĩra aruti wĩra. Nĩ kũhĩmbĩria macini gũkĩra aruti wĩra na njĩra ĩrĩkũ? Mĩaka 5 ĩgũka rĩ, macini nĩ igakorwo ikĩhota kũruta wĩra na njĩra njegega, na njĩra nyoroku, na njĩra ĩrahũthĩra thogora wa thĩ gũkĩra mũndũ. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo ũrĩ mwandĩkani kana wĩna kambuni, na angĩkorwo macini nĩ kũruta wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ mũndũ na njĩra njegega gũkĩra mũndũ, na thogora ũkorwo ũrĩ thĩ, tondũ we ũrĩ biacara-inĩ ũkũhũgũkĩra macini weherere mũndũ, na wakĩeherera mũndũ, mũndũ ũcio nĩ kũrwo ekũrwo nĩ wĩra. Nĩ ũkũririkana mĩaka igana na mĩhĩtũku nĩ kwarĩ na ndereti gũkũ bũrũri-inĩ igũrũ rĩgiĩ macini cia ũtui wa macani. Gũkĩgĩa na mbũkĩrĩra, atui a macani makiuga macini itikarehwo nĩ gũkorwo nĩ megũkorwo makĩũrwo nĩ mawĩra, angĩ makiuga macini icio itiatuaga macani na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Hau nĩho twerekeire na tũtingĩtigwo na thutha. Haya, gĩcunjĩ kĩa 80 gĩa kambuni itiganĩte nĩ tũuga nĩ igakorwo ikĩhe aruti wĩra gĩthomo kĩa mĩtambo ya kĩrĩu kana AI. Mamwe ma mawĩra marĩa megũkorwo makĩhuka kana maya gũkorwo makĩhuka, mamwe nĩ twatarĩria hau. Nĩ kwa mũhiano tũrani twa bengi harĩa twerekeire, ndũkũbatara karani bengi, no ũthiĩ kana ũingĩre bengi-inĩ yaku ũkĩhũthĩra thimũ yaku ya guoko. Ningĩ makĩatĩka nyũmba itiganĩte, onao nĩ megũkorwo magĩthirwo nĩ wĩra. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo nyũmba iria igũkorwo igĩakwo mĩaka ĩgũka ĩkĩanjĩrĩria gwakwo mabũrũri-inĩ marĩa mathiĩte na mbere, nyũmba ĩyo nĩ ĩgakorwo na mĩtambo ya kũmenyithia mwene nyũmba ĩyo angĩkorwo hena handũ hena thĩna wa thitima, angĩkorwo he handũ hena maĩ maraitĩka, mwene nyũmba ĩyo nĩ arona thimũ-inĩ yake hena gathĩna, koguo akeĩtĩra bundi we mwene. Mamwe ma mawĩra mangĩ ningĩ marĩa megũkorwo magĩthira nĩ ũhoro wĩgiĩ arangĩri arĩa makoragwo makĩrũgama nyũmba-inĩ itiganĩte, nĩ gũkorwo harĩa twerekeire tũgũkorwo na kamera njiganu cia nginya kũhota kũrekondi kana kũmenya nĩkĩ gĩthire na mbere. Wĩra ũrĩa ũngĩ waya kũhuka nĩ athondeki a mbica kana graphics, nginya ta ici tũrathondeka haha, tondũ matukũ megũka no kwĩra ũrĩraga kambiuta, niĩ ndĩrenda graphics ihana ũũ, itarĩrie ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra, ĩgagũthondekera na ĩgakũrehera o ũire. Athomi a imenyithia, imenyithia cia ikuũ ici tũkoragwo nacio gũkũ kwa Inooro cia indo itiganĩte, thauti ĩyo rĩ, macini nĩ ĩrĩmĩrutaga na ĩgakorwo ĩkĩhota gũthoma tarĩ mũndũ ũrathoma. Na o ũrĩa matukũ marathiĩ, hegũkorwo nginya na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Aca, athomi a mohoro matigũkorwo makĩũrwo nĩ mawĩra mao. Mũndũ ũgwĩtwo Regina. Aya, athondeki a mĩbango ya biacara, ĩno nĩ ĩrĩa twĩtaga business plans, onao nĩ megũkorwo makĩũrwo nĩ mawĩra. No kwĩra ũrĩraga kambiuta, ndĩrenda kwanjia biacara ya kĩna ya thimũ na maũndũ macio mangĩ matiganĩte, ĩgagũtarĩria wega maũru, mawega, moritũ na mbeca iria ũkũbatara nĩgetha ũtabanie biacara ĩyo. Ningĩ arutani ti gũthira megũthira, no mũthomithĩrie wa arutwo nĩ ũgũkorwo ũkĩgarũrũka kana ũgĩcenjia. Nĩ tũkweherera ũhoro wĩgiĩ ũrĩa gĩthomo gĩkoretwo gĩgĩtabanio. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo mũrutwo we mwene agĩthoma kĩrathi rĩ, ena nginya macicio, arahota kuona nĩkĩ gĩkĩ ndĩrathomithio, ena ũhoti wa gũtaũrĩrwo na nginya ũndũ angĩthikĩrĩria na matũ make. Koguo arutani, twaga gũcenjia ũrĩa arutani matabanagia gĩthomo, nĩ tũgũkorwo tũgĩtigwo na thutha na gĩkĩro kĩnene. Haya, tũrore mawĩra marĩa mangĩ marĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo magĩthira. Gĩcunjĩ kĩa ataramu a mathabu, arĩa twĩtaga arĩa mekaga bookkeeping, na nginya ataramu a mathabu kana arĩa mekaga accounting, macini nĩ ikwanjia kana kambiuta nĩ ikwanjia kũruta mawĩra maya. Tũrani twa supermarket, ũrĩa ũgũraga indo ũgathiĩ harĩa, akoya kĩndũ kĩu, akonia kamacini ke hau gagagũtarĩra bei, tũrani tũu nĩ tũgũkorwo tũgĩthira. Mabũrũri-inĩ, kwa mũhiano bũrũri-inĩ wa Amerika rĩ, nĩ ũingĩraga supermarket, angĩkorwo bengi yaku nĩ inyitanĩte na thimũ yaku, ũkagũra indo ciaku ciothe, ũkauma, ũgĩkinya harĩa mũrango-inĩ, mbeca ikeruta kuma bengi-inĩ yaku kũhĩtũkĩra thimũ yaku. Ũguo nĩ kuonania supermarket icio, ona gũtuĩka icio irakinya mabũrũri-inĩ ma Afrika, ndĩrabatara karani atĩ wa gũgũtarĩra indo. We nĩ woroya indo ciaku ũgaciĩkĩra harĩa ũraciĩkĩra, ũkauma, ũkiuma, mbeca icio ikĩruta bengi-inĩ yaku. Koguo macio mawĩra, o ũrĩa matukũ marathiĩ, nĩ megũthiĩ morĩte. Ningĩ kambuni cia gũtũma marũa icio na nĩ cianjĩrĩirie kũhutio mĩaka ĩrĩa ya hau kabere. Ningĩ andũ a kwendia kana arĩa twĩtaga andũ a sales. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo rĩu ndũkũbatara mũndũ oke gũgũtarĩria kĩrĩa gĩothe ũrabatara. Ũkĩhũthĩra thimũ yaku, no kũrora ũrĩroraga, ũkona kĩrĩa ũrabatara, motungata marĩa ũrabatara, harĩa ũrenda gũtwara kĩmenyithia gĩaku. Koguo acio nao nĩ megũkorwo makĩhutio na gĩkĩro kĩnene nĩ wagi wa mawĩra. Ningĩ nĩ tũgũtarĩirie hau kabere he mawĩra megũkorwo magĩturwo na nĩ ũtaaramu wa ũhũthĩri wa macini, kwa mũhiano ataramu a software, ataramu a mũtambo ũcio wa AI, ataramu a marĩa matũrigicĩirie. Mĩeke ĩno ya mawĩra nĩ gũturwo ĩgũturwo kana nĩ gũka ĩgũka. Ataramu a ũgitĩri wa nenda-inĩ, ataramu a ũhũthĩri wa internet, maya nĩ mawĩra kana mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩgũturwo. Macio mangĩ nĩ mawĩra ma gũtwara mĩrigo, tondũ wĩra ta ũyũ, na twĩna macini cia kĩrĩu na twĩna AI, nĩ tũkũbatara andũ, no mekũbatara mĩrigo kuma ikĩro itiganĩte. Athondeki a ngari cia gwĩtwara ta ĩyo twakorwo twakuonia hau ndagĩka cigana ũna hĩtũku, athondeki a robots na ngari cia thitima, ataramu a IT, mĩtambo ya kĩrĩu, macio namo nĩ mawĩra marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũturwo. Haya, tũthiĩ na mbere tũkũmenyithie ũrĩa ũhoro wĩgiĩ mĩtambo ya kĩrĩu ĩgũkorwo ĩkĩhutia mawĩra. Mabũrũri marĩa matongoretie thĩinĩ wa thĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ mĩtambo ĩno ya kĩrĩu na mũno makĩria AI, nĩ tũtigĩtwo na thutha ta gĩtarũ kĩa Afrika. Nĩ tũkorwo tũkĩona kahinda gatarĩ haraya, bũrũri wa Amerika nĩguo ũtongoretie, ũkarũmĩrĩrwo nĩ bũrũri wa China, bũrũri wa Ngeretha, bũrũri wa India. Mabũrũri 27 ma gĩtarũ kĩa Rũraya rĩ hamwe na mabũrũri ma Jeremani, Faranja, bũrũri wa Spain na nginya Italy nĩmo matongoretie harĩ mũrurumo ũyũ wa mĩtambo ĩno ya kĩrĩu ĩrĩa yũĩkaine ta AI. Haya, tũke thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika na mabũrũri maya ma gĩtarũ kĩa Afrika. Riboti ĩno nĩ kũringana na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika, AU, igũrũ rĩgiĩ mabũrũri marĩa matongoretie thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ na mĩtambo ĩno kana ũgĩ wa mĩtambo ĩno ya kĩrĩu, mũno makĩria AI. Bũrũri wa Kenya nĩ ona harĩ mabũrũri ma 10, bũrũri wa Kenya ndũrĩ ho. No tũngĩrora ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa internet na ũhoro wa thimũ, bũrũri wa Kenya nĩ ũtongoretie kana nĩguo ũrĩ mbere ũkĩringithania na mabũrũri mangĩ, ũrĩ hamwe na mabũrũri ma South Africa na bũrũri wa Misri na bũrũri wa Nigeria. No harĩ kũhĩmbĩria mĩtambo ĩno ya kĩrĩu na mũno makĩria AI, Nĩ tũtigĩtwo na thutha. Bũrũri ũrĩa wĩ mbere nĩ bũrũri wa South Africa, ũkarũmĩrĩrwo nĩ bũrũri wa Egypt, bũrũri wa Tunisia, thutha ũcio nginya bũrũri wa Tanzania wĩ mbere itũ kũringana na riboti ĩno ya AU, bũrũri wa Zimbabwe, Senegal thutha ũcio na mũthia bũrũri wa Botswana. Nĩ ũhoro wa kĩeha atĩ tũtirĩ ho. Mĩhĩnga ya gũkũra kwa ũtaaramu ũyũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, ũhoro wĩgiĩ AI, mũhĩnga ũmwe wa mbere nĩ kwaga internet icigo-inĩ imwe. Mabũrũri marĩa makũrĩte kana mathiĩte na mbere, nĩ hinya mũno ũkorwo handũ hothe thĩinĩ wa bũrũri ũcio na gũtirĩ internet, na mĩtambo ĩno ya kĩrĩu ndĩngĩruta wĩra gũtarĩ na macini icio na gũtarĩ na internet nginyanĩru. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwaga macini cia kĩrĩu. Thĩna wa gatatũ kana ũritũ wa gatatũ nĩ kwaga ataaramu aiganu a AI, na ona arĩa anini marĩ kuo arĩa mathomeire mabũrũri-inĩ mangĩ ma na nja, nĩ ũndũ wa kwaga mĩeke ya mawĩra gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, magathiĩ kũheo mawĩra mabũrũri-inĩ marĩa mathiĩte na mbere. Twĩtaga ũndũ ũcio na gĩthũngũ brain drain. Mũndũ agathomera gũkũ, akarĩkirie gũkũ, agathiĩ hihi kũnora kana kuongerera gĩthomo kĩu bũrũri-inĩ ũngĩ wa na nja, handũ ha kũrehe gĩthomo kĩu gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, agathiĩ gwetha mawĩra mabũrũri-inĩ mangĩ ma na nja. Ũndũ ũcio ũkoragwo ũkĩehereria Kenya ũtaaramu, no ningĩ mũndũ ũcio rĩmwe nĩ ekaga ũguo nĩ kwaga hihi mbeca njiganu kana kwaga kũhũrwo njeki nĩ thirikari. Koguo kaũndũ kau nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩgarũra tũrĩ ta bũrũri. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ kwaga ũigithia harĩ ũtaaramu wa ũhũthĩri wa AI. Kwa mũhiano mabũrũri ma Amerika, bũrũri wa China, mabũrũri ta Jeremani, thirikari na gĩkĩro kĩnene nĩ ĩkoragwo ĩkĩhũra njeki. Wa mbere kambuni kĩũmbe kana andũ arĩa marĩ na ũgĩ kana ũtaaramu ũcio na nĩ marenda gũthiĩ na mbere na kũũnora na kũũhagĩka, thirikari ĩkamahũra njeki kĩmbeca na kũmahe rĩera rĩega rĩa gũkorwo magĩthondeka mĩtambo ĩno makĩria, nĩgetha bũrũri ũcio ũkũre kana ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũnora kana gũtangĩkĩra mĩtambo ĩyo. Koguo na gaka ti kaũndũ kana mĩtambo ĩno ya kĩrĩu ti ũndũ ũngiuga atĩ nĩ mĩtambo ya kĩrĩu ndikũmĩhĩmbĩria, arĩa maramĩhĩmbĩria nĩ moke. Wende kana ũikare, no nginya tũthiĩ na mbere kana tũthiĩ na ũrĩa bũrũri na ũrĩa thĩ ĩrathiĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ mĩtambo ya kĩrĩu. Ũngĩtigwo na thutha, nĩ kwa mũhiano ta rĩu mĩaka igana na mĩhĩtũku ũngĩaugire ndũkũhũthĩra thimũ atĩ we ũrĩhũthagĩra ya guoko, ũgũtigwo na thutha, icio cia guoko igũthira ũgũtigwo hau wĩ wiki. Koguo na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu tũmĩhĩmbĩrie tũrĩ ta andũ kĩũmbe na nginya tũrĩ ta bũrũri, nĩgetha mĩeke ĩyo ya mawĩra ĩgĩthira ithuĩ tũtigakorwo tũrĩ amwe a arĩa marorwo nĩ mawĩra. Ona mawĩra macio magĩthira, nĩ tũgakorwo tũhĩgĩrĩire ũndũ tũgakorwo tũgĩtura mĩeke ĩngĩ mĩerũ ya mawĩra. Tũikĩrie ona twacokereria tũgũtwara iharo-inĩ. Kwa mũbango wa kũhe akũrũ mbeca cia akũrũ iria makoragwo makĩamũkĩra o mweri kuma kũrĩ thirikari iria nĩ mũigana wa ciringi 2,000 nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtũngio mĩhĩnga ĩtiganĩte, aingĩ magĩthĩnĩka makiuga kuona rĩendekithia rĩa kũhe akũrũ mbeca ici nĩ rĩkoretwo rĩgĩtindĩkwo nĩ akũrũ. Aingĩ ao maugĩte matikoretwo makĩamũkĩra motungata macio na njĩra nyoroku. Na ta ũrĩa Victor Kenothi aratarĩria, arĩa marekora thĩna-inĩ makĩria nĩ arĩa ibandĩ ciao irĩ na ndemwa 7 handũ ha ndemwa 8. Icera-inĩ ritũ nduka-inĩ ĩmwe ya wendia wa raini cia thimũ taũni-inĩ ya Murang'a, tũrakora akũrũ mokĩte kũgĩra mbeca ciao cia akũrũ iria matũmagĩrwo mweri nĩ thirikari. Inyuĩ mũrenda kũrĩa tondũ ithuĩ athuri rĩ nĩtakũtũraga mũratũraga, tondũ rĩu mũranjĩra njũke haha o mũthenya o mũthenya, ndoka haha ndiraheo mbeca, ndiraruta mbeca icio cia gũthiĩ cia gũka o mũthenya o mũthenya. Hau kabere maratũmagĩrwo mbeca ici bengi, no thirikari ĩkĩendekithia matũmagĩrwo thimũ-inĩ nĩguo kũnyihia ngarama ya mahũthĩro ma mbeca ici. Acha rĩu niĩ ndio rĩu gũtirĩ na thĩna, acha rĩu nĩ ndĩronire nĩ kwega, tondũ niĩ ndathiĩ ndaneana kĩthimũ no mbeca no pini ndetirio. No thamo na mũtaratara ũyũ ũiyũirwo nĩ mathĩna kĩondo rita, makĩria kũrĩ akũrũ arĩa ibandĩ ciao cirĩ na ndemwa 7 handũ ha ndemwa 8. Ta rĩu niĩ nderwo atĩ ndĩ wa 1922 na nĩ maheni macio, nĩ tondũ niĩ ndaciarirwo 1942. Amwe a arori a akũrũ aya na arĩa twaranĩirie nao nĩ matũtarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo na nginyagia rĩu matirĩ marateithĩka. Erwo nĩ gũteithio marateithio no nĩ ruo mararĩithio, tondũ mũtumia ũyũ araheo 2,000 acoke oke thikũ 3 4 gũkũ Murang'a kuma o mathiĩ ya gĩtugĩ 2,000 iramũteithia nakĩ? Ithe ciathirĩra bara-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ makaire thirikari kũhĩka gũthondeka mĩtambo ĩno nĩguo matige kũhera amu mbeca ici nocio makoragwo mehokete cia mabataro mao ma oro mũthenya. Niĩ ũrĩa ingiuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa maraheagwo mbere rĩ, magakinyĩrio kanyamũ kau kao, tondũ rĩu ũngĩtara 2,000 ta niĩ nyumĩte Gathera. Akorwo matigũtũhe maikare gũtũhe ibandĩ ici macokie matũhe ibandĩ iria irutaga mbeca, na akorwo ti ũguo mekerere tũkue matigirwo bũrũri makĩrĩa. Tũiguĩre itha thirikari itũ nĩ ĩcokie maĩ kĩrĩa mũtaro wamo. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Aciari kuma gĩcigo kĩa Juja thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ morĩtie arutani anene mathukuru-inĩ ma mũingĩ kwaga kũingata arutwo ihinda-inĩ rĩrĩ kumana na kwaga kũrĩha bithi. Maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ aciari aingĩ matirĩ na mbeca, makĩhoya gũkirĩrĩrio na arĩ kĩgĩna kĩa basarĩ gĩkorwo kĩarekererio nĩ thirikari. Maheanĩte mateta mao marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gacororo ta ũrĩa Moses Ngige aratarĩria. O kuma kona ĩmwe ya kĩharo nginyagia ĩrĩa ĩngĩ, aciari marĩte raini mahatĩkanĩte makĩgeria mũnyaka wa kana nĩmekuona basarĩ ya kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra ma NGCDF Juja. Gũkũ makĩũria arutani kwaga kũingata ciana ciao iria citarĩhĩirwo bithi, amu ihinda-inĩ rĩrĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ gũkĩra mbere. No tũhoe arimũ matige gũtũingatĩra ciana tondũ kũmũramena thĩna ũrĩa wĩkuo, kabathari mageterera o kĩrĩa mũndũ ona agoka akarĩha nĩgetha ciana itige gũikara mũciĩ mũno. Ũguo tũngĩhoya tu arimũ ithuĩ twĩ ta aciari twamũthaitha tu mũreke tu ciana cikare thukuru cithome, tondũ rĩu mwana ũcio naikara mũciĩ rĩ, na ciana iria ingĩ nĩ irathoma rĩ, hatirĩ ũndũ mangĩtũteithia. Maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ matirona ciĩbarũa na iria cioneka kĩrĩa marathũkũma kĩrauma guoko kĩerekeirio kanua. Tondũ ma tũtirĩ na mbia, tũrathiĩ gwetha wĩra tũkaga, tũgathiĩ kũhacũra, tũgathiĩ cibarũa na tũtirona mawĩra ma. Rĩu tũngĩhoya tu mũreke ciana cikare thukuru nĩgetha ithome. Na nĩ mũrakĩona gũkũ ũrĩa andũ maihũrĩte magĩetha mbeca kuonania andũ aitũ marĩ othe. Mbeca nĩ mũramenya kwĩna thĩna wa mbeca, na kwĩna thĩna wa mbeca ũguo rĩ, rĩu gũtirĩ mũndũ wĩna mbia. Mahinda maya twaimire thigũkũ, na twaima thigũkũ rĩ, no mwaka twambe tũgĩke atĩ hanini. Ihoya rĩao rĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Juja George Koimbũri hĩndĩ ya kũheana bomu cia basarĩ Juja. Mwena-inĩ wake akĩũria thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩa NGCDF hatarĩ gũcerithĩria. Nĩ ingĩhoya arimũ aitũ arĩa marũgamĩrĩire gĩthomo thĩinĩ wa Juja constituency mwĩtĩkĩre gũkirĩrĩria aciari na gũkirĩrĩria ciana, mũikare nacio cukuru mũtegũcingata, na nĩ ngũgeria o ũrĩa ingĩhota nĩgetha ndeng'eranie na basarĩ ĩno yume narua. Aciari aya mahatĩkanĩte ũũ magethera ciana ciao basarĩ na nĩgetha matigĩrĩre atĩ citinaingatwo thukuru na nĩ ciathiĩ na mbere na mathomo mao. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Gacororo Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.